Rekei ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Happy New Year. Amen. Rĩrĩa twarũgire mwaka mweri 1, Ngai atũheire thimu ya atĩrĩrĩ, connection to the source of resources. Na mũthenya wa Sunday agĩtwĩra atĩrĩrĩ, exploit the source of resources. Atĩ we nĩwe kĩhumo kĩa indo ciothe, maũndũ marĩa mothe twendaga rĩ, we nĩwe ũheanaga maũndũ mau. Ũguo rĩ, handũ ha gũthiĩ kwĩ maũndũ rĩ, kaĩ tũtangĩthiĩ gwĩ mũheani wa maũndũ? Praise God. Ngai agĩtwĩra, ambai mũmathe ũthamaki na ũthingu wakwa, ici resources, all these things will be added unto you. Na thĩinĩ wa wa ihinda rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ rĩ, Ngai arenda ambe atũ connect. Theme ya mahoya ma mwaka ũyũ ma kwambĩrĩria mwaka is source of resources. Nĩ connection ya source of resources. Nĩgetha rĩu tũkiuma connection-inĩ ĩyo rĩ, tũkorwo twĩ established ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na ũngĩrora themes cia mahoya maitũ, the revelation that the Spirit has given to us is that every aspect of life should be aligned na the source of resources. Praise God. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa family established in the source. Praise God. Family rĩ, ithuothe o mũndũ o mũndũ oimĩte family-inĩ. Nĩ tũrĩ mami, hihi nĩ tũrĩ baba, nĩ tũrĩ brothers, nĩ tũrĩ sisters, nĩ tũrĩ ciana, nĩ tũrĩ mũtumia, nĩ tũrĩ mũthuri. All those are families. Na he maũndũ mekĩkaga family-inĩ, warora rĩ, ũkona haha ma o kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ na cũcũ nokĩo twĩ nakĩo, o kĩũndũ kĩrĩa baba oigĩte na ngĩigua, akorwo nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ, ũkĩigua kiuga rĩu ningĩ ũrakĩona kĩmũrũmĩrĩire. O mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo kwanyu, na kinya science-inĩ nĩ maprovĩte, nĩkĩo wathiĩ kũihũria insurance makũragia kana kwanyu nĩ kũrĩ history either ya cancer, history ya mĩrimũ chronic, tondũ nĩ moĩ it flows in the DNA, it flows in that line, it is proven. Ũguo rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ moimanĩte na family, na maũndũ maya tũtangĩmanyitithania na Ngai, mamwe megũtũra matũninaga kinya rĩrĩa mangĩninwo nĩ Ngai twahoya. Praise God. Kwĩ maũndũ mangĩ matakehera Ngai atagatonya ameherie, tondũ hinya na ũhoti nĩ wake. Na nĩkĩo thĩinĩ wa wiki ĩno rĩ, we want our families to be established in the source of resources. Praise God. Family citũ, tareke tũthiĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, gũcokerithia maathani 8 na mũhari wa 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ririkanagai atĩ Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio. Thĩinĩ wa chapter ĩno ĩhũthĩrĩte kiugo remember, ririkanaga, ririkanaga, ririkanaga atĩ nĩwe ũkũheaga hinya wa kwĩyethera. Family ciothe irũgamagio nĩ ũtonga. Kwaga ũtonga irũgamagio nĩ thĩna. Kwagĩa thĩna, kĩgongona kĩa ngoma, na kwagĩa ũtonga, mangĩkorwo matarĩ thĩinĩ wa Ngai, bado no mathiaga kũgitĩra ũtonga ũcio na kĩgongona kĩngĩ. Ũtonga nĩguo ũtũmaga tũthomithie, tũrĩhe nyũmba, tũrĩe na tũnyue na tũtũre. Maya nĩ maũndũ ma family. Ekaga ũguo nĩ Ngai wĩkaga ũguo. Ekaga ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na maithe. Another mention of a word related to family, forefathers. Nĩgetha maithe manyu gĩtũre, kĩrĩkanĩro kĩu kĩarĩkanĩirwo nĩ Ngai na maithe maitũ gĩtũre kĩrũmĩte wega. Praise God. Kĩrĩkanĩro kĩu gĩtũre kĩrũmĩte wega kĩa maithe maitũ na baba na Ngai, nĩgetha ũtonga akoiga mwarathimwo mũtikanariganĩrwo, mũririkanage atĩ nĩ Ngai ũmũheaga ũtonga ũcio. Praise God. Mũmenyage mwakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa family ya maithe manyu, na atĩ maithe manyu nĩ marĩ kĩrĩkanĩro na Ngai, na nĩkĩo mũtongaga. Mwatonga-rĩ, mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ Ngai ũmũheaga, na nĩwe warĩkanĩire ũguo na maithe manyu, nĩ ũndũ warĩkanĩirwo family-inĩ. Praise God. Ũguo rĩ, ũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kĩrathimo kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, it is established in a family. Na rĩu bamĩrĩ rĩ, igĩbatiĩ gũkorwo ihana atĩa nĩgetha igocithie Ngai, ciĩkithie ũhoro wa Ngai, na mũndũ ndakoigage nĩ baba ũtathiaga kanitha, kana nĩ mami ũtatũtwarire nyũmba ya Ngai, kana nĩ tondũ gwitũ kwahanaga, nĩgetha ũhote kũrũgama ũtuĩke ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie, tondũ onawe no ũgatuĩka mũciari arĩa matarĩ aciari, na ũrĩa mũciari nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtikanatuĩke destroyed rĩ, what are you supposed to do? Ũndũ wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ family, it must be founded on God. Kĩhumo gĩa family ti mũndũ. Ta rora thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria igĩrĩ na mũhari wa 18, thĩinĩ wa Genesis 2 and verse 18, maandĩko makoiga, ningĩ Mwathani Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Ti wega, nĩ Ngai wombire kĩhiko, nĩ Ngai wambĩrĩirie family, na nĩkĩo twakinyia mĩaka mĩna ũiguaga nĩ ũrenda kũhika, wakinyia mĩaka mĩna ũkaigua nĩ ũrenda kũhikania. Ona arĩa twanahika na ihiko ikagwa, ndwahikĩte gĩkagwe, ndwahikĩte gĩgathire, wahikĩte tondũ nĩ waĩ gĩkeno gĩkoragwo kĩhiko-inĩ, tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie family. Praise God. Establishing our family from the source. Ũguo rĩ, ũracoka thutha ũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩwe Ngai ambĩrĩirie ũndũ ũkoragwo wĩ mũthaka mũno. Ta rora thĩinĩ wa verse 20 ya Genesis ĩno, ũkũigua ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ Adamu, agĩtua nyoni ciothe na nyamũ ciothe marĩtwa, nowe ndagĩire na mũmũteithia ũmwagĩrĩire. Agĩtua, this is a genius, ũyũ nĩ mũndũrũme mũũgĩ mũno, agĩtua nyoni ciothe marĩtwa. No ũmũthĩ ũyũ wathiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ũrakora andũ makĩrana atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ka ndahikirio nĩ mũndũ mũkĩgu atĩa, rĩu niĩ ka ndahikĩire mũndũ mũkĩgu atĩa. Ngai akĩũmba kĩhiko rĩ, mũndũ ũrĩa arĩ perfect, but it shows us something along the line happened and it corrupted the man who was so intelligent and was a person who could marry. Na nĩkĩo warora ũgakora atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, jokeria screen ĩyo, ũgakora hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ Ngai ũrĩa wombire kĩhiko rĩ ndarĩ ho, kĩhumo gĩa kĩhiko rĩ gĩtirĩ ho. Ũgakora we are coming from, twathiĩ verse 21 ĩgatwĩra, ĩratũtarĩria ũhoro wa kĩhiko. Verse 21 ĩgatwĩra Mwathani Ngai nĩ agĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene, na etoro Ngai akĩruta rũbaru rwake, agĩcoka agĩtumania nyama icio. Mũndũ ombirwo, mũtumia aimire thĩinĩ wa mũndũrũme nĩgetha mahanane, no rĩu ũkoraga mũthuri na mũtumia thikũ ici matihanaine, isn't it? Ũrigagwo na rĩmwe ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu ndarĩirwo nĩ ciaũ ngĩoyana na thamburi ya mũthemba ũyũ? Rĩu ona ti mũthuri nĩ thamburi, kana tiguo? Ũngĩ nake nĩ mũthuri nake fed up na mũtumia, aroiga rĩu ndarĩirwo nĩ ciaũ ngĩkora kwaũ kuoyũ. No ũngĩrora kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, tũrerwo mũtumia ndoimire thahabu-inĩ, mũtumia ndoimire njogu-inĩ, ndoimire maũndũ, oimire thĩinĩ wa mũndũ. Tũkerwo akĩũmba mũtumia kuma rũbaru-inĩ rũu, akĩmũtwara harĩ mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme areherwo mũtumia rĩ, you know, marriage God's way is this one. Verse 23 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 23, nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu rĩ, ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ makwa na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa, arĩtagwo mũtumia nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme, nĩ ta kuga oimĩte harĩ niĩ. Mũndũrũme akĩambia kũina rwĩmbo rwa wendo, rwĩmbo rwa ũtũũro, rwĩmbo rwa gũtũũra, rwa kuonania gĩkeno kĩnene. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kĩhiko kĩrĩa twĩ nakĩo na ripoti iria twĩ nacio cia ihiko, gũtirĩ mũndũ rĩu ũraina rwĩmbo rũrũ. Rĩu andũ ona nyĩmbo iria maraina nĩ cia convenience. Ũgathiĩ akorwo nĩ egũgũcuti ithaa rĩmwe harĩa ũranyuĩra rĩ, kana harĩa ũthire raha rĩ, ũgakĩmwĩra ciugo irĩkũ? No mwarĩkania thutha wa ithaa rĩmwe ũkamwĩra noguo ngugĩte tiguo, nĩgetha ndagakũrũmĩrĩre na gaboroti kana gakari, kana akũrũmĩrĩre ũmũrĩhĩre nyũmba kana maũndũ mangĩ, isn't it? Ũgakora kĩhiko rĩ, it is no longer God's way. Marriage is no longer God's way. Ũkarora verse 24, mũndũ mũrũme ũyũ arĩkia kũinĩra mũtumia, Ngai akĩaria akiuga, kuoguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina makanyitana na mũtumia wake. Ũgwati ũrĩa wĩ haha thikũ ici na kĩci iria ndĩrandira nacio nĩ arũme macokete kwa nyina. Maandĩko maroiga haha mũndũ mũrũme nĩ agatiga nyina atige ithe athiĩ kwĩ mũtumia wake manyitane. Rĩu cases iria nyingĩ nĩ mũriũ acokete kwa nyina, tondũ kũrĩa aroima ma nĩ kũritũ, nĩ mwaki. Agoka ũkamũkora gũkũ kwa nyina, ndakĩmeta twarie, akoiga pastor no ũkorirwo ũrenda ũmũthĩ nĩ Sunday, akorwo nĩ ũrenda gũbanga mathiko January Friday ĩno ĩngĩ, ũnjĩre njoke kũ? Tondũ rĩu ti gĩkeno, ti nyama cia nyama, ti mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa, ti atĩ arĩtagwo mũtumia kuga oimire kũrĩ niĩ. It is so bad. Marriage ũgakora rĩu kinya ona nĩ tũra recommend, ũgakora thĩinĩ wa counseling kwĩna recommendation cia gũtwĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ no ũngĩona hakinya haha rĩ, ambai mwĩke ũũ no ũũ. Ũgakora nĩ ta mũrabaciritetwo, ũkona nĩ ũrabaciritetwo kĩũndũ ume thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ harĩ ũndũ wokire kĩhiko-inĩ na rĩu tũtangĩ reverse. Gũtirĩ kĩhiko kĩrarũgama, na kĩhiko kĩu ti gĩaku. Ĩĩ, ta menya mũrũguo no akahikania na mwarĩguo no akahikania, na twaga gũthondeka corruption ĩrĩa mũrona ya kĩhiko gũkũ, ũkona mũndũrũme akĩoya mũndũrũme, wale walele wanachukuana msichana kwa msichana, acio rĩu nĩo marĩgũkora atĩ nĩo rĩu mahikanĩtie na nĩo maroka. Ũgakora atĩrĩrĩ, we are not talking about something that you can wish away. Uge tondũ niĩ twatiganire na mũthuri mĩaka igana ũna rĩ, that is not my business. My friend, you are a parent. Tears have not stopped, the movie just began. Rĩu no kinya ũrũgame wĩyũrie atĩrĩrĩ, how can family be God's way? Praise the name of the Lord. Tũrerwo atĩ nao magĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe. Today mũthuri na mũtumia matikoragwo mahana ũũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũikare ũũ, either tũrĩhanĩre nyũmba kana tũthomithie ciana kana twĩke kaũndũ karĩa twĩkaga, no ti kũnyita no. In fact, tũrerwo verse 25 atĩrĩrĩ, verse 25, mũndũ mũrũme ũcio na mũtumia wake marĩ njaga na matiaiguaga thoni. Njaga ĩno ti ya nguo. Aa, it was the freedom of my wife. Kũrĩa angĩthiĩ, she will represent me 100% and I will not be ashamed of what she said. What she committed for is my stand. Atĩ mũthuri nake e kũndũ kũna no arie ndeto cia mũtumia wake kana cia kĩbamĩrĩ na ndaka blink, tondũ nĩoĩ mũtumia wake manyitanĩte ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ there is a lot of shame in marriages. Shame kinya ona gũtungata Ngai, andũ nĩ maremetwo nĩ gũtungata Ngai marĩ erĩ, ũkona kwĩna kinya conflict. In fact, kinya niĩ rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri, ngakinya handũ ngoiga atĩrĩ, ndũgĩtungate Ngai kivyako, tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ kũritũ, kĩhiko nĩ gĩkũgũa nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai mũnyitanĩte, atĩ waiga nĩ ngũruta tithe, ũkona nake mũthuri ahũkĩte mwena ũrĩkũ kana mũtumia ahũkĩte mwena ũrĩkũ. A lot of shame. Ũgakoraga kĩrĩa andũ maragianĩra ihiko-inĩ nĩ thoni theri. Ũkeyũria, what happened? I'm here to tell you, marriage and family got corrupted. And so angĩkorwo niĩ na mũtumia wakwa nĩ tũroranwo na tũtirahotana rĩ, ĩ ciana iria ciũĩ kĩhiko kĩa mbere nĩ gitũ magakorwo mahana atĩa? My son and my daughters, this is why we are raising an altar. Praise God. Kuga even if we have made a mistake, our sons and our daughters shall bring it back harĩa Ngai endete. Nĩkĩo tũrarĩha thogora wa thikũ mũgwanja cia kũhoera family. Praise God. Tondũ mũbango-inĩ wa Ngai nĩ atĩ niĩ ndoiga ũndũ, mũtumia wakwa ndiretigĩra no arũgame njonoke. Atĩ ndarũgama kũruta, nĩũĩ harĩ hĩndĩ ũngĩruta ũira, mutumia waku nake atonye riria waheo uira ukwendaga gu challenge andu ati uria mabatie kurugamia mucii. Ndiramwira atiriri arume na mwendanage na mwikage. Mutumia waku agatonya haria akuga, ngugaga atiriri no nginyie hau nigetha ona uria ungi akiarie uma na kahinda. You are so ashamed because your words are not msimamo wa familia yako. A lot of shame is going around in marriages, in families, na riu ningi ni ra multiply wo, ugakora riu andu marenda miturire iria itari miega ni tondu marriage is no longer a place to be admired. Family ti kindu mundu arahota kurihira thogora, no ithui we will establish our families with God as the source. Praise God. No tuhote ngiri na ciana ona angikorwo ni gwathire uria gwathire ri, thutha wa message ino ri, hari undu ungigitira, no save your son, no save your daughter, na rucio hari andu angi ukariria mugambo na matika make the mess. Praise God. Because even us, we are products of the messes of our fathers and mothers. He maundu ndiraria na uramenya na oi no mami wanyu niwe wekire na baba wanyu agika na nduri undu ungika uhoro ucio. I want to let you know, no wike undu in your generation. Praise God. Hari undu we ungika ni undu waku na guthie na mbere. Tarora undu ta gutea aciari. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Exodus thama 20 na verse 12. Iroiga atiriri, tia thoguo na maituguo nigetha uture matuko maingi bururi uria nie mwathani ngakuhe utuike waku. Tia thoguo na nyukwa. Riu hau ri, kuria gutatiitwo family-ini ri, you hear of people kana ugakoraga mundu riu gukinyia miaka 60, 70, 80 in our generation. Riu tukambiriria kuga ni mirire, tukambiriria ku buy into science na maundu matiganite ku justify. No ungicoka maandiko-ini, you can trace it. In the family, if it is wrong, God's word is never erased. Ũguo rĩ, angĩkorwo ndũtĩĩte mũciari waku rĩ, mũtũrĩre waku rĩ, ũka-affectwo ũhoro wa longevity. Ciana ciaku ingĩaga gũgũtĩĩa rĩ, it is automatic. Ndũgaciona ciĩ ngũrũ, nĩ ũgacithika. Kana nĩ ũkona premature deaths happening because it is not connected to the source. And this is why we are going to the Lord with our families. Kwĩra mwathani, niĩ mwathani ndigathika my son, niĩ ndigathika my daughters. Apana, they must live longer than I am as they continue with the legacy of God in my life. Praise God. No mwaka ũigue ũkĩarĩrio, ta rora thĩinĩ wa family-inĩ kũrĩa ciana irabatara kũrutĩrwo gĩtĩo gĩkĩ. Thĩinĩ wa Colossians 3:13, angĩkorwo kũrĩ kũndũ mũndũ abatiĩ kũigua kũrekanĩra nĩ family-inĩ, no family-inĩ nĩkuo kiugo gĩkĩ niĩ nĩ hotaga kũrekera andũ matarĩ a family itũ. Ona gũkũ kanitha-inĩ mũndũ oka njĩra, pastor, hau nĩmĩkire mistake, ndĩmwĩra, I don't mind my brother and my, and for sure I have forgiven. But angĩkorwo gwĩ kũndũ gũtarekanagĩrwo nĩ kĩhiko-inĩ, with the best friends they never forgive. Maandĩko maroiga verse 13, kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ. Ohanagĩrai o ta ũrĩa mwathani amuoheire inyuĩ ene. Praise God. Ũgakora kĩhiko-inĩ rĩ, andũ matiohanagĩra. Kinya relationship-inĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ marandĩti mohanĩre nĩ tondũ he kĩndũ ũrenda, ũrenda gũtigwo. Tiga gũtũiguithia gũkũ atĩ, ũratuona haha rĩ, ithuĩ tũtikahana ta inyuĩ. Ithuĩ twendanĩte mũno, githĩ ndũrona ndĩroya thimũ kinya thaa thita cia ũtukũ. Tiga gũtuoya oro ũguo brother na my sister. Angĩkorwo ndũrahanda kĩgongona, wahikania Ũgekora in the same mess that we are in, because two wrongs don't make a right. Praise God. Ũguo rĩ, wĩ relationship-inĩ rĩ, tageria kũnacha, tageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu rĩ, gwaikaraga atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire ngorwo ndĩ product ya famĩlĩ ĩyo? There is a correlationship. Kuohanĩra nĩ tuohanagĩra. Ciana citũ rĩ, cikarekanĩra tondũ cionire ithe akĩrekera nyina, cikĩona nyina akĩra ithe sorry. Ũguo nao magimara, sorry ndĩkaga na kũrekanĩra ndĩkaga. But angĩkorwo matirĩ mona tũgĩ solve conflict, onao megũtũra moĩ that women are perfect and they don't make mistakes. They will believe men are perfect, they don't make mistakes. And so when they are faced with the reality, no kuma makoima, tondũ ndangĩhota kũrũgama na mũndũ wa mũthemba ũcio. So we must ask ourselves, nĩ tũrahota ciana citũ rĩ, nĩ ndũ ciana citũ? Tondũ wĩna mwana na niĩ ndĩna mwana rĩ, na nĩ ũrĩgĩa mwana rĩ, na arĩa matarĩ Ngai nĩ arĩmũhe ugai ameni rĩ, ciana nĩ ndũ. Psalm 130, Psalm 127 ĩtũrutaga ũhoro wa ciana, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ndwara thĩinĩ wa Psalm 127 kindly, na nĩ njũĩ no tũgũcoka he Psalm 133. Ciana rĩ, nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Mwathani. Tũkerwo nĩ verse 4 atĩrĩrĩ, ciana iria mũndũ aciaraga arĩ o mwĩthĩ ihana ta mĩguĩ mĩingĩ ĩnyitĩtwo na moko nĩ njamba ya ita. Ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ tuoranwo na mũtumia, ciana nĩcio ciamũkagĩra mathĩna. In fact, thĩinĩ wa US na gũkũ kwĩna democracy itoĩ nĩ cia ndũ. Democracy, ũraigua atĩ mũthuri aikaraga state ina na mũtumia aikaraga kũna, tondũ nĩ matiganire, ciana itũraga itũragio mbũrũrũ. Ũyũ agatwarĩrwo wiki ĩno, ũyũ ũngĩ agatwarĩrwo wiki ĩno, ũyũ ũngĩ agatwarĩrwo mweri ũyũ, ũyũ akarĩha fees, ũyũ ageka ũũ. They no longer value. They cannot pay any price for the kids. Why? Because marriage and family is under attack. What are we doing about it? Tondũ verse 5 ĩroiga gũkena-rĩ nĩ ciana ici. Mũndũ ũcio ũrĩ na mĩguĩ mĩi, mũndũ ũcio wĩna ciana icio rĩ, tondũ ndarĩ hingo akahotwo nĩ thũ ciake rĩrĩa cigũcira nake o kĩhingo-inĩ. Praise God. Ciana iria twĩ nacio rĩ, no tũgũkũra. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, wathi wakũra rĩ, wongagĩrĩrwo kĩ? Wongagĩrĩrwo ngĩ. Wathi rĩ, it is ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Gũthimĩrĩria. Ũngĩtua gũikia rĩrĩa tũrathaka ndati rĩ, nĩ kũrĩ karitho gakoragwo harĩa center. Kana rĩrĩa thĩinĩ wa forces thigari irekwo training ya shooting, nĩ marutagwo gũthimĩrĩria. No ũũ nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩ, mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, wathi wakũra rĩrĩa ũkambia kũinaina, maitho kinya mage kuona haraya, ũremwo kinya nĩ gũtwara ngari ĩyo, ũremwo kinya nĩ kũthiĩ akaunti-inĩ ĩyo ũkarute mbeca, mwana waku nĩwe ũgakorwo e stronger. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩkahandĩrwo macira, ciana icio nĩcio ikarũgamaga ikoiga, dad relax, iyo case tuta handle. Rĩrĩa megũcira na thũ ciake harĩa kĩhingo-inĩ rĩ, ndangĩtigĩra. But what kind of children are we bringing up? Ũkĩrora ciana ciaku rĩ, who shall you be 20, 30 years to come? It's about the work you are doing on your knees. Praise God. Ciana ciakwa itibatiĩ kũrũa mbara cia kũrĩa cituĩtwo. Niĩ nĩ niĩ mbatiĩ kũrũa mbara ya kũrĩa hikanĩtie na kũrĩa ndaciarirwo. Angĩkorwo nĩ kũnyuagwo njohi, niĩ nĩ niĩ mbatiĩ kũhũrana na kĩgongona kĩu. Ciana ciakwa itigoka kũhũrana na kĩgongona kĩa guka. Praise God. I will have gone ahead and made a way for them, because I know their strength will be my strength. What are you nurturing? Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ no nyende gwakwa tũtikanarũe na mũtumia wakwa, tondũ no nyende kinya ndĩ mũkũrũ mũtumia wa mũriũ wakwa akandungataga marĩ na mũrũ wakwa me family. Praise God. Matarĩ na ndigano na matarĩ na mbara. No nyende mwarĩ wakwa Kĩhiko gĩake, mbara ciake akakorwo nĩ mbara ciake ararũa, no ti citũ na cia guka na cũcũ. This is why we are raising an altar for 7 days, nigetha tuge atĩrĩrĩ, ciana citũ, onakorwo ndũhikĩte kana ũkahikania, hau nĩho ũrorete. Gũtirĩ ũrakũra akagethwo kana atwarwo marigiti, ũrakũra ũke harĩa ndĩ. Na ti kwega ta rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩra ũguo, ũreciria atĩ wĩ mwĩthĩ. Ti kwega, nĩ kũigĩrwo ũigĩirwo, ti kwehererio. Mbara cirĩ oho rĩu, no kinya tũthiĩ mbere tũcinine. Praise God. Nĩgetha ũgĩkinya ho already nĩ watemete njĩra. Praise God. Gũkorwo na family ĩrũgamĩte. Yeah, what about the stubborn patterns of family? Rĩu he maũndũ wonaga magĩcokera mũtũrĩre-inĩ kwanyu. Cũcũ wanyu nĩ anyuaga njohi, your sister ũrĩa ũtuĩtwo cũcũ wanyu nĩ anyuaga njohi, kana gake kararegire haĩ kanyue njohi, and you are not seeing anything. There is something going on. Let me show you in the scriptures. Tareke tũthiĩ kwĩ Ibrahimu thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 11 na verse 30. Ĩroiga atĩrĩrĩ ũhoro wa Ibrahimu: Sarai arĩ thata, ndarĩ na mwana. Nĩ tũraririkana rũgano rũrũ. Ngai agĩcoka akĩhingũra nda ya Sarai, makĩgĩa mwana wetagwo atĩa? Isaka. Isaka nyina arĩ thata, nĩ kĩama gĩekĩkire. Isaka rĩ, ahikirie Rebeka. Tarora thĩinĩ wa Genesis 25 verse 21. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Genesis 25 verse 21, Rebeka arĩ thata. Ithe wa Isaac arĩ Ibrahimu, ahikĩtie thata, mũriũ akĩhikia thata. Nake ũyũ agĩa mwana rĩ, gwathire atĩa nake Isaac aciara? Thĩinĩ wa Genesis 29 verse 31 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Genesis 29 na verse 31, Mwathani ona atĩ Rakeli arĩ mwende gũkĩra Lea, agĩgĩtũma Lea agĩe ciana, nake Rakeli atuĩke thata. Ĩrambia kwĩ guka ũyũ, rĩu nĩ guka Jakubu areta Ibrahimu guka, tondũ ithe nĩ Isaka. No guka we ahikĩtie mũtumia ũtagĩaga ciana, nake ithe akĩhikia mũtumia ũtagĩaga ciana. Rĩu nake mũtumia ũrĩa endete, tondũ endete Rakeli, nĩ kũhenio ahenirio akĩneo Lea, nake arĩ o thata. It is a pattern. It is something following the family. He kĩndũ kĩrathiĩ kĩrũmanĩrĩire, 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 na nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ magongona makoragwo famĩlĩ-inĩ na matangiunangwo, matũraga maragia. No ithuĩ in the 7 days of 40, kuma rũciũ, magongona mau matikwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũrĩha thogora wa kunanga maũndũ mau, nĩgetha famĩlĩ yaku ĩrambia nawe, ĩrambia na cũcũ. Praise God. Ĩrambia nawe, ũramĩonia njĩra ya Ngai, because you are establishing it with the source. You are connecting it from the source of marriage, the source of family, the source of life of family and marriage. Hau nĩho ũramĩ connect, na nĩkĩo tũramĩcokia kwĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ona maheni rĩ, nĩ maburuaga thĩinĩ wa family ĩno. No mĩhano ndĩraria ũhoro wayo. Ta reke tũrore thĩinĩ wa Genesis 27, tondũ harĩ kaũndũ Jakubu eigĩrĩire akĩruta kwĩ nyina, magĩkora ithe Isaka. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 27 na mũhari ũcio wa 19, Genesis 27 and verse 19: Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, "Nĩ niĩ Esau." Macio nĩ maheni. Twerwo Jakubu agĩcokia, "Nĩ niĩ ũ?" Esau nĩ brother yake ĩrĩa ngũrũ. Akĩhenia akiuga, "Nĩ niĩ Esau, mũrũguo wa irigithathi. Nĩ njĩkĩte ũrĩa ũnjĩrire." Maya nĩ maheni kuma kwĩ, gũtirĩ maheni marũrũ ta ma kuma kwĩ mamu. Ekĩrirwo mwana, ekĩrirwo ciugo nĩ nyina. Ndirakiuga atĩ ũndautage, no niĩ nĩ njũragia David atĩrĩ, "Wĩna ma nĩwe wĩna idea ĩno?" Tondũ rĩmwe ta rĩu ũmũthĩ, tondũ me gũkũ, Tũkĩrĩkia service, twarĩkĩrĩria, nyonaga karĩa kanina nĩ ga 4 years gakangora na haha koiga, "Daddy, are you sure you are taking us to KFC?" Ngarigwo, Ngai baba, nĩ KFC watonya ũguo ngiri hatirĩ. Ũkarigwo atĩrĩ, mwana ũyũ ũngĩmũhe thwiti rĩ, githĩ ndaiganĩra? No idea ĩrĩa enayo ya kũrĩa rĩ, ũkona this is a coached child na areketio nĩgetha oke anyamarie ihinda-inĩ rĩu gũtanatuka. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob aimĩte kwĩ nyina na maheni mahiũ, agĩũka akĩra ithe, "Ndagũthaitha ũkĩra ũikare thĩ ũrĩe, tondũ nĩ ndĩkĩtie kũguĩma nĩgetha ũndathime." Nĩ maheni moimĩte kwĩ mami magoka kwĩ mũriũ. Nake Jakubu rĩ, githĩ ndakĩhikanirie akĩgĩa ihe 12 na igĩrĩ icio ingĩ cianyitanire thĩinĩ wa Genesis 37 verse 29, no ngĩgĩthoma nĩ haraihu kinya 37. Tũrerwo atĩ nao ariũ a Jakubu magĩũka mũciĩ makĩmwĩra Joseph nĩ arĩirwo nĩ nyamũ, igoti rĩrĩ tuona rĩihũire thakame, tondũ nĩ mũkuũ, kinya kĩimba gĩake tũtinakĩona, na nĩ kũmwendia mekĩte atĩa kuma gwĩ cũcũ. Cũcũ nĩwe nyina wa Jakubu a Rubeni, tondũ Ruben nĩwe warĩ first born, atongoririe timu ng'ima. Magĩũka makĩra ithe, mũrũ wa maitũ Joseph nĩ arĩirwo nĩ nyamũ, tondũ kĩndũ kĩu kĩahandĩtwo nĩ cũwe, kĩahandĩtwo nĩ nyina wa Jakubu. Ũguo kĩrĩa ũrahanda ũmũthĩ rĩ, rũciũ nĩ ũgakĩona kĩgĩgĩ pattern. It goes that way, it follows you thĩinĩ wa family na thĩinĩ wa kĩhiko. Ona ũmũthĩ ũyũ no ũrore ona ciana ciaku, gwĩ ciana ciaragia tawe. Angĩkorwo wĩ maheni rĩ, nĩ maheni ti DNA. Rĩu haha nĩho tũrenda ku apply spiritual tactics, spiritual solution, tondũ maheni matirĩ DNA-inĩ. Cancer nĩyo ĩ DNA-inĩ, mĩrimũ nĩyo ĩ DNA-inĩ, no maũndũ maya mangĩ ta kũhenania, kũiya, onakorwo nĩ magĩtwĩraga ũhoro wa kleptomaniac, atĩ ũici ũburuĩte thakame-inĩ, ndũngĩthiĩ thibitarĩ atĩ ũthimĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũgakwĩra ũici waku nĩ kiro 10 na wathiia ngoo nĩ ũkũringa 15. Ĩhĩ, ũguo nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa spiritual world. Praise God. No nĩguo rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, can we do anything about it? Nĩ harĩ ũndũ tũngĩka nĩ ũndũ wayo? Apostle Paul agatwĩra harĩ ũndũ tũngĩka. Thĩinĩ wa 2 Corinthians 10 verse 3 to 4, Apostle Paul nĩ atwĩrĩte no twĩke ũndũ. Akoiga atĩrĩrĩ, tondũ ona angĩkorwo tũikaraga gũkũ thĩ rĩ, tũtirũaga mbara na mĩthiĩre ya gũkũ thĩ. Praise God. Akoiga verse 4, amu indo citũ cia mbara ti cia gũkũ thĩ, no iria ina hinya wa Ngai wa kũnina kĩrĩa gĩakĩtwo gĩkarũma. Gĩthũngũ kĩu gĩtagwo stronghold, kĩrĩa gĩakĩtwo gĩkarũma. Kiugo kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩthingi, kĩrĩra, kũrĩa tumĩte, harĩ mwako wakirwo, harĩ kĩndũ kĩrũ, a foundation. Paul akoiga indo iria tũrũaga nacio cininaga kĩrĩa gĩakĩtwo gĩkarũma, na nĩ ininaga mahinya macio mothe na ikamatoria. In fact, aroiga on the contrary, they have divine power to demolish. Praise God. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we can wage war on strongholds. Praise God. Na nĩkĩo tũrathiĩ kĩrĩma-inĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhotana, tondũ ũngĩrora ũrĩa aroiga thĩinĩ wa verse 5, aroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 5, na tũkanina kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgagĩrio na mwĩtĩo wa kũhĩnga ũũgĩ wa Ngai, na tũgataha meciria mothe tũkamatua ma gwathĩkĩra Kristo. Praise God. Tũkanyita family citũ mĩgwate, onakorwo ciakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa ũndũire, gĩtina-inĩ kĩa magongona ma ngoma, kũrĩa gwathirwo kwaganga nĩ amami na tũtiũĩ, tũkanyita itina icio mĩgwate. Praise the name of the Lord. Tũga Tugacirehe gwathĩkĩra-inĩ Kristo. Tukarũgama tukoiga angĩkorwo mami witũ hihi nĩ aturĩtwo nĩ kĩndũ mũno kana akĩritũhĩrwo nĩ kĩhiko mũno, nĩ ndĩmwĩraga kĩhiko kĩa mami witũ kĩarĩ kĩritũ gũkĩra ingĩ nyingĩ, tondũ mami witũ ahikĩrĩirio mũirĩtu wa wĩra. Rĩu as we speak, tondũ mami witũ nĩ arega kũhurũka, ũrĩa njĩtaga mami rĩu mũndũ no arĩre, no rĩu ndĩrona ndingĩrĩra tondũ nginya mami nĩ akĩhurũkire. No no ndĩre atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ, bethi wakwa rĩ, kĩgongona kĩrĩa no kĩarie. I can do something about it. I must destroy those strongholds. Tondũ no arĩiguaga ng'ano cia cũwe, na no arĩiguaga na arĩa angĩ mekũmwĩra ũrĩa cũwe akoragwo, no mbara cia cũwe mũirĩtu wakwa ndakarũa. I will make sure I am done with those waters. Those foundations niĩ nĩ ndĩhotorete thikũ ici mũgwanja gũtirĩ gĩkaria, akorwo nĩ gũkua gĩhurũke ũhoro, angĩkorwo nĩ gwathiĩtwo kwa mũganga nĩgetha atĩ kĩhiko gĩake gĩkĩrũgame na maruo maya nĩ maingĩhire mũno, gwakwa gĩtigathiĩrwo. Praise the name of the Lord. We must do something that James tells us to do. Thĩinĩ wa James 4 verse 7 atwĩraga ũũ, ahũthagĩra kiugo kĩa kĩnjeshi akoiga resist. Thĩinĩ wa James Jakubu 4 na mũhari wa 7, nyambe ngũthomere na gĩthũngũ, yugaga submit yourself then to God, resist the devil and he will flee from you. Ĩkoiga kuoguo kĩheagei Ngai gĩtĩo, reganagai na ngoma na nĩekũra amweherere. Praise the name of the Lord. It is you put a resistance. Nĩ kũhũrana ũrahũrana ũkoiga I refuse to bow down, I refuse to allow it, I refuse to approve it, I refuse to subject myself to it. You are resistant. Ũkarũgama ũkahũrana tondũ wa kĩ? Ũrahũrana nĩkĩ? Ti mbara tũrarũa oro ũguo atĩ nĩ tũkũhotwo, ithuĩ tũtihotagwo. Mbara itũ ĩkoragwo ĩ ndũe. Ũngĩrora thĩinĩ wa Isaiah 44, the last verse I do, Isaiah 44 and verses 24, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah 44 verses 24, Ngai ũrĩa twĩ nake kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, ahana atĩa kũrĩ foundation icio na mahinya mau? Maandĩko maroiga niĩ nĩ niĩ mwathani mũhonokia waku, na nĩ niĩ ndakũmbire nda-inĩ ya maitũguo. Praise the name of the Lord. Nĩ niĩ mwathani ũrĩa wombire indo ciothe, nĩ niĩ, sorry, na ngwĩciria andũ a Ngai nĩ tũgũbatara tũgũre screen ĩno wiki ĩno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua Ngai agĩkwarĩria, nĩ tũrenda screen ĩno, nĩ ĩratũrehera wana na no tũhote kweheria wana wa mũthemba ũyũ haha. Ũguo nĩ ta kuga ciugo iria ndĩraria nĩ ta cia mũndũ mũrakaru, tondũ tũtibatiĩ kũgiwo nĩ maũndũ ma ithuĩ tũrũaga na stronghold, ti maũndũ ma mbeca igĩrĩ. Praise the name of the Lord. Ũguo Ngai angĩtũteithia, I'm asking you, Ngai mbeca iria egũkũhe cirehe tũgũre. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 24, Jehova, thank you, ona no yathiĩ rĩngĩ. Ndĩrenda gũtambũra no imenye nayo wiki ĩno nĩ gũthiĩ. Praise God. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa wagũkũrire na agĩtũma wĩthũnge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Jehova mũũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki. Ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki. Nũ ũkoragwo e hamwe na niĩ? Akoria kĩũria. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri. Praise God. Ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, onaguo ũgĩ wao ngaũtua ũkĩgu mũtheri. Ya gĩthũngũ ĩroiga nonsense. Ngaũtua ũkĩgu mũtheri. Nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩa kĩrĩa kĩa arekio akwa. Naho ha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgatũũrwo. Onaho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ megwakwo. Onakuo kũndũ kũndũ gwakwo kũrĩa kwanangĩku nĩngacoka gũgwaka. Ona ningĩ niĩ, ona ningĩ nĩ niĩ njĩraga kũrĩa kũrĩ maĩ mariku atĩrĩ, hwai, onacio njũĩ cianyu nĩngacihũithia. Onaho ha ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Kurusu kana Cyrus, nĩ niĩ njugaga atĩrĩ, nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciakwa, na nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe marĩa nyendaga mekwo. Cyrus ndarĩ mũthamaki mwega. Ngai akĩgarũra ngoro yake. Ngai no a reverse kinya kĩrĩa kĩũru kĩmũtungate. Praise God. Ngai no acenjie kinya acio matakwendaga makorwo nĩo megũgũtwara kũrĩa Ngai arenda, tondũ tio nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. O nginya akoiga ũhoro-inĩ wa Jerusalemu atĩrĩ, nĩ rĩgwakwo, onayo hekarũ yarĩo akamĩra atĩrĩ, gĩtina gĩaku nĩ gĩkahandwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, brethren, nĩ Ngai ũrĩa ũrivacaga maũndũ, nĩ Ngai ũrĩa ũcenjagia maũndũ. Na thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, thĩinĩ wa wiki ĩno, Ngai no ahote kunanga magongona mothe marĩa mahandĩtwo ma famĩlĩ. Praise God. Rekei tũrũgame na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no nyende woe mweke, we nĩwe ũĩ famĩlĩ yanyu ũrĩa ĩhana, wambĩrĩrie kwĩhoera, wĩre Jehova Mwathani mwako wothe. Rekei tũrũgame ithuothe mbere ya Ngai, na woe moko maku na igũrũ, na ũtwĩtonye thĩinĩ wa ihoya. Ĩra Mwathani thĩinĩ wa wiki ĩno ya famĩlĩ, Mwathani, ndambararia famĩlĩ yakwa na kũrĩ we. Magongona marĩa matarĩ mo, magongona mau Jehova ũmoinange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria kunanga magongona mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga, Mwathani, thiri-inĩ ciothe cia mami, hitho-inĩ ciothe cia baba, kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai kĩu nĩ kĩhote na nĩ kĩragwa. Famĩlĩ yakwa ndĩranyitana na maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na thĩna famĩlĩ-inĩ yanyu. Ĩra Mwathani Jehova Ngai, gĩtina gĩa thĩna atĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga na mbere, Mwathani, kĩgongona kĩu ũkĩhukie. I fight that stronghold thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũngĩ nĩ divorce and separation, atĩ marriage no kinya ĩtigane. Uga gwaku, uga ciana ciaku, regana na gĩtina kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You could be a victim, but you don't want it to replay again thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku, thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, ona arĩa matahikĩte. Regana, angĩkorwo wĩ wa single parent, regana atĩ gwaku nĩ gũkagĩa single parent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, magongona maya nĩmo tũroinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩ mĩrimũ chronic, hũrana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ wakuire nĩ cancer, kũrĩ mũndũ warwarĩte the chronic illness, ĩyo ndĩrakũrũmĩrĩra, regana na gĩtina kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo na ũhoro wa kwaga ciana, the barrenness, toguo tuona ũhoro wa Sara, regana naguo thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Jehova, twaregana na gĩtina gĩa ũthatu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. A stagnation, andũ gwetagĩrĩra mawĩra mĩaka 10, mĩaka 40, ĩyo na gũceragĩrwo nĩ kũhikania, mĩaka ĩgathiĩ ĩgathiĩ mũno, na watuĩria kwanyu nĩguo gũthiaga. Regana na magongona mau, hũrana na magongona mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, nĩ tũraregana na maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo na ciana kũregaga gũthoma tondũ guka ndarĩ mũthomu, baba wao ti mũthomu, kana ona arĩa angĩ ti athomu, reke tũregane na hinya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, magongona maya, baba, tũkĩambĩrĩria thabarĩ ũtukũ wa ũmũthĩ wa kunanga magongona na kũnyitithania famĩlĩ citũ na Ngai, Mwathani, tũigue. Jehova Ngai, tũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhũrane na mahinya mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na polygamy, atĩ baba nĩ arĩ na atumia erĩ, atĩ mami anahika kũngĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana ciakwa itikarũa na maroho mau na mahinya mau. Nĩ ndĩmarĩhĩire thogora, na nĩkĩo ndĩrahũrana, nĩkĩo ndĩhingĩte. In the next seven, family will stand, marriage will stand thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikũ-inĩ ici bote, Jehova, 2022, magongona maya nĩmo tũrarũa namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo na ũhoro wa gũkuaga premature. Premature deaths, mĩtino ya barabara, ũkaiguaga ng'ania gũthirwo nĩ ngari, ng'ania ndainũkire mũthenya ũmwe. Regana na, ma, na, na ikuũ cia mĩthemba ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩ tũratũra, nĩ tũkona ciana cia ciana cia ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia kĩgongona, twahoya Mwathani kĩrĩma-inĩ kĩa wiki ĩno, tũkĩhoera family thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are resisting the enemy who want to play the pattern in the mighty name of the Lord, in our marriage, in our families, our children and our children children. Jehovah Kai, we shall see them enjoying life because we paid the price, because we paid the cost. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twahoya, tumetuma maombi hata mbele yetu miaka 10, miaka 20, miaka 30 mbele yetu Bwana. We pray, Jehovah God, we shall, our children, even us, we shall not suffer the consequences of our parent. We stop those foundation, we stop those foundation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mitindo ĩno Ngai twahũrana nayo, tũrahũrana nayo kĩrĩma-inĩ. We want our family to be from God, not from our parents. Our marriage is not from the people, it is from God, the source of it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magongona maya nĩ ũramonũha, magongona maya nĩ maragũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, tũiguĩre tha. Jehova Ngai, we raise a warfare, we wage war thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihiko nĩ permanent. Jesu witũ, ciana citũ tũraikara nao kinya magakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, magongona ma thĩna, Ngai witũ, ithuĩ tũtirĩ athĩni, ithuĩ nĩ ithuĩ tũracenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩma-inĩ Baba, mĩgambo ĩrĩa ũkũigua wiki ĩno nĩ ya ndungata ciaku arĩa mambatĩte, mamenyete no makararie, tondũ woiga nĩwe wathaga mbura, woiga we nĩwe ũkararagia kinya aragũri ũkamatua gũrũki. Magongona marĩa manarutwo, andũ aya makĩgwetwo kĩgongona-inĩ kĩa mũragũri, oh, mũragũri ũcio arogũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reverse what they said, reverse any sacrifice that was done there thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, andũ aingĩ gũkũ me mĩgwate, tũtithiaga mbere nĩ ũndũ wa our past. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũiguĩre tha. We fight the battle, we fight the good warfare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twahoya thikũ ici 7 ũtũteithie kũhoya. Oya guoko gwaku wĩhoere atĩ Ngai nĩ egũgũteithia kũhoya Monday. Ĩra Mwathani Jehova, ndeithia kũhoya Monday, ndeithia kũhoya Tuesday, ndeithia kũhoya Wednesday, ndeithia kũhoya Thursday, ndeithia kũhoya Friday, ndeithia kũhoya Saturday, ndeithia kũhoya ona Sunday. Ngĩũka haha kũruta igongona rĩa family, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũkorwo ũiguĩte mahoya makwa thĩinĩ wa wiki ng'ima. Baba, ndahoera ndungata ici ciaku nĩ mekũhota kũhoya, na niĩ Mwathani twĩna ndungata yaku Pastor Lea, twambararia mahoya tũnyitanĩrĩte na brothers and sisters o kũrĩa megũkorwo makĩhoya. Mwathani, nawe ũikũrũke, ũmomore na ũthũkangie na ũnine magongona mothe ma ngoma thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, naguo goci na ngumo igũcokerere, ithuĩ tũkĩamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Rekei tũikare thĩ ndagĩka nini, wapendwa.